Morning, church. Praise the Lord. Welcome you to this morning service. This is second Sunday of Epiphany, and as we stand, we start our service by singing hymn number 85. Service by singing hymn number 85. Service by singing hymn number 85. Maide, ona mwaga kumaito kuma gorage na ate
tutikama gwikire kana tumahithe Ngai mwene hinya wothe ithe wa iguru no ni wega tumuthurage na ngoro horeri cinyihĩtie na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra nigetha herwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe no makĩria nĩ kwagĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte maimĩte moko-inĩ make na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa gwĩka na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ ĩno itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ nĩ ũndũ ũcio nĩ ndamũthaitha inyuĩ wothe mũrĩ haha rũcinĩ rũrũ tuge maũndũ maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ twĩ hamwe nĩ tuge ũyũ ithe witũ hinya wothe na ningĩ wĩtha mũno nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku tũgatũrora ta mbicu ciũrĩte tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio twĩhĩtie maathani maku matheru twĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na ngoro citũ itirĩ handũ itarwarĩte no rĩrĩ Mwathani tũiguĩre tha twĩhĩhia nyamarĩ Ngai tirĩra arĩa mekumbũra mehia mao arĩa mũhete ũcokie kũrĩ we o ta ũrĩa werire andũ na ũhoro wa Jesũ Kristo Mwathani witũ mũno tondũ wake ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri rĩĩtwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo amen. Ngai mwene hinya wothe ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia kwĩno makĩria ndatio waganu wake atũre muoyo ningĩ ũrĩa waire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha imenyithie na cirĩ andũ ake arĩa maerete atĩ nĩmegũkĩrwo mehia mao na mehererio nĩwe ũkiragĩra na akeheria mehia ma andũ othe maheraga na ma ningĩ na metĩkia ũhoro wake mwega mũthia nĩ ũndũ ũcio tũmũthaitha atume tũhere na ma na tũhe roho wake mũtheru nĩgetha maũndũ marĩa twĩkairwo mamũkenie ningĩ atume mĩthia itũ ya matukũ maitũ marĩa matigarĩte ĩtuĩke meru na mĩtheru nĩgetha matukũ maitũ kona ũndũ arĩa Mwathani twĩ hamwe ithe witũ wĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo thamaki waku ũrĩa wendete we wĩkagwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtwohere mehia maitũ o ta irio ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no kũhonokia tũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona kũgocwo tene na tene amen. Mwathani tumũra iromo citũ Ngai hiũha gũtũhonokia rũgamĩte ithe witũ arogocwo ona mũriũ ona roho mũtheru gocai Mwathani Kuina Venait
Na rĩu ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona thĩinĩ wa gũcokerithia maathani nĩ mũrango wa mbere kwambĩrĩria o hau 1. Namba cia gũtara nĩ 216 na ngũthoma ndĩ mũhonoku. Ũhoro ũyũ nĩguo Musa arĩirie akĩhe Aisiraeli othe me werũ-inĩ mũrĩmo ũrĩa wa Jordan, o kũu Arafa kũringana na Sufi gatagatĩ-inĩ ka Parani na Toferi na Rabani na Hazeruthu na Disahabu. Na rĩrĩ, kuma Horeb nginya Karideshi Burianea Farinea mũndũ agerete njĩra ya kĩrĩma gĩa Seuru nĩ rũgendo ũmwe. Na gũkinya atĩ mwaka wa 40 mweri wa 11 waguo, o mũthenya wa mbere waguo Musa akĩarĩria ciana cia Isiraeli agĩciĩra maũndũ mothe o ta ũrĩa erĩtwo nĩ Jehova aciathe. Na rĩrĩ, arĩkia kũhũra Sihoni mũthamaki wa Amori ũrĩa watũraga Heshiboni, ona Ogu mũthamaki wa Bashani ũrĩa watũire Shitarothu o kũu Edile nĩguo agĩtĩkĩrire kũheana ũhoro wa watho ũyũ o kũu bũrũri wa Moabi mũrĩmo ũcio wa Jordan, akiuga atĩrĩ: Jehova Ngai witũ, ihinda rĩrĩ mũtũire kĩrĩma-inĩ gĩkĩ nĩ rĩiganĩte. Kĩgarũrũkei mũgwate rũgendo rwanyu mũkinye bũrũri ũrĩa kuo nĩkuo Arava, ona bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ, ona ituamba, ona mwena wa Guthini, ona hũgũrũrũ-inĩ cia iria, na bũrũri wa Canaan, o kũu Lebanon, o nginya rũĩ rũrĩa rũnene. Bũrũri nĩguo ũcio ndĩmũigĩire mbere yanyu. Thiĩni mũkegwatĩre bũrũri ũcio Jehova ehĩtire akĩĩra maithe manyu na atĩ nĩakaũhe Ibrahimu na Jakubu o ene, ona njiarwa ciao iria igoka thutha wao. Mwathani arathime ciugo ciake. Tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo rũu rũprojectĩtwo gwatiai matawa manyu.
tũikare thĩ nĩgetha tũthome ithomo rĩa kerĩ rĩrĩa rĩkũrutwo rimĩte Aefeso mũrango wa 5 kwambĩrĩria gũthoma kamũhari ga thĩinĩ ga 15 arĩa mena irĩkanĩro cia Gĩkũyũ nĩ page 1332 1332 na nĩ ngũthoma. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, wĩmenyagĩrĩrei mũno mĩthiĩre ĩrĩa mũthiaga nayo, mũtiga rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩa gwĩkaga wega, nĩ ũndũ matukũ maya tũrĩ namo nĩ moru. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, tigagai gũikara ningĩ mũtikanarĩo nĩ ndibei, nĩ ũndũ ũrĩu nĩguo ũkiragĩrĩria ũmaramari. Nĩ kaba mũiyũrwo nĩ Roho, mwaranagĩrie na thaburi na nyĩmbo cia Ngai, o na nyĩmbo cia kũguna maroho ma andũ, makĩinagĩra Mwathani na ngoro cianyu, na mũkĩmũkĩnanda. Ningĩ mũcokagĩrie Ngai ngatho, o we Ithe witũ, ngatho mahinda mothe nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Rĩu twĩ hamwe tũrũgamĩte na tũrorete mũtharaba wa Jesu Kristo, nĩ tũkuga maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie. Arĩa twĩna mabuku, karatathi namba 10. Karatathi namba 10, twĩ hamwe na ningĩ Mungu wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe Mwathani witũ. Waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo nĩ akĩambwo hũte igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akĩhaica igũrũ. Na rĩu nĩaikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Mwene Hinya Wothe, nĩakoima kũu oke gũkũ acirie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Naguo kanitha mũtheru mũgathondekwo. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩtũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Twĩ hamwe ihũa rĩa Mwathani. Twĩ mũthia na ũtware mehia maitũ, watware magerio-inĩ, no kahonokia mũtũũrĩre. Mwathani onania tha citũ kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ, humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Ihoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa kiumia wa kenda wa Epifani, Ngai Mwene Hinya Wothe we ũtũraga hingo ciothe, nawe wathaga maũndũ mothe ma igũrũ na ma thĩ, thikĩrĩria mathaithana ma andũ aku nĩ ũndũ wa tha ciaku, na wĩtĩkĩre gũtũhe ũhoreri waku matukũ mothe ma mĩoyo Mwathani witũ. Amen. Rĩu gaka nĩ kahinda kega twĩte arĩa matongoragia na praise and worship, nĩgetha tũinĩre Ngai na nĩgetha tũcoke tũrehe mabataro maitũ marĩa twĩnamo, njũĩ twĩnamo, na ngatho tũgũcokia especially nĩ tondũ wa mbura, na nĩ tũgũcoka tũhingĩrwo kĩbindi kĩu nĩ Archdeacon. Praise and worship. Tũrũgame tongorio. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Nĩtũkũgoca Mwathani tondũ tũkire kũmũgoca. Haleluya. Amen. Rekei tũmũhũrĩre makobi ũguo. Mwathani
ambaye ameweza kutembea na kila mmoja wetu. Sasa tunasema hakuna mwingine kama yeye ndani ya maisha yetu. Watatu wote kwa mno kia baralia ni korea kuna tukirike Yohana tawe we okoragwo ho no turaga ho no okoragwo ho hingo ciothe we otacenjagia na tucenjagia uri maundu turaga uria ukaiguru ria maundu mothe we tuhete kio kia muoyo muthenya wa umuthi menyete kuigua itanda-ini ni mari hakika-ini cia mithemba. But by your grace and mercy upon our lives, Ngai utuhete muthenya wa umuthi na tugakorwo tukiri muoyo tukiraga wiki. Thank you nikio kia mbura thutha wa gukorwo ni wiki muno batuhe kirathimo kia mbura uri muthenya wa ira na kuragira rũkũngũ rũingĩ kũragĩa ndoo na kũragĩa na ũhoreri Mwathani. Twakiona wĩko maku marĩa wĩkaga tukagega tukamenya we nĩwe Ngai ũrĩa ũtũgayagĩra maũndũ kũringana na ũrĩa ũkonaga kwagĩrĩire. Twakuhoya Mwathani ũthiĩ na mbere gũtũhe ona mbura ona mahinda maya ma Januari nĩgetha nyamũ cia gĩthaka ona ithuĩ ta andũ aku tuone ũhoro wa kũnyotoka na tũgĩe na kĩndũ tũngĩkĩrĩa Mwathani. Thank you tondũ ũtũgayagĩra maũndũ macio mothe na nĩgũthiĩ na mbere gũtũgayagĩra marĩa matũgĩrĩire mwaka ũyũ wa 2022. Wabarĩria families tũrakũrĩa Mwathani nĩgetha ũciririkane iripo ciahatĩka-inĩ Mwathani wĩtĩkĩre gũcihatũra mũroka witũ gũkorwo wĩkĩ intervention yaku Mwathani. Wabarĩria bũrũri witũ na kũrĩ we tondũ nĩ waku na nĩ wakwĩrĩ bũrũri wa Kenya na tũkinyĩte Ngai tũkinyĩtie ho na marĩa memereire ũkũwega ũrĩa ũrenda na bũrũri ũyũ Mwathani no wega gũtiria agenda ona ĩmwe ya bũrũri ũyũ Mwathani ũtoĩ gĩũke Ngai ũtongoretie maũndũ marĩa memereire itũ maya makoniĩ ithurano. And at the end of this year Mwathani ũkorwo warĩtie nĩgetha ũrĩa ũkuona agĩrĩire gũtongoria bũrũri ũyũ ũkorwo ũcenjetie na ũmũhete ngoro ya ũmũndũ na ya ũtungata wa bũrũri witũ wa Kenya nĩgetha ũtũhome kũrĩa wendaga tũkinye andũ a bũrũri witũ Mwathani. Twakĩregana na njũragano ona mahinda maya tũrona kwĩna ihũndũ nyingĩ mũno ikuũ na andũ angĩ makĩnyamarĩka ta kũrĩa gũgwĩtwo Baringo na kũrĩa gũkĩrĩ gũkoretwo andũ magĩcinwo mĩciĩ yao. We pray that you may come and bring sanity in those areas na ũtũme arĩa mareciria maũndũ macio Mwathani ũmakanie tondũ we no ũngĩhota kũmakania nĩgetha matige kũnyamaria andũ arĩa matarĩ na ũguo mekĩte. Ngai wĩtĩkĩre gwĩka nĩkĩo tũragĩkwambararia mũno Mwathani twamenya woka maũndũ mothe no mekwagĩrĩra. Thengio nĩ ũndũ wa cukuru citũ na makĩria ũyũ tũkoragwo naguo Halimu Girls na principal wa cukuru ũcio na macukuru marĩa mangĩ Mwathani matongoragio na mahinda maya ciana irĩ harĩa gwĩka igerio. Kũrĩ mũno macukuru na pressure nene no tũgũcokeria Ngai ngatho nĩgetha ũkamu meciria ma ciana citũ na ũtũme wĩra ũrĩa ũrarutwo macukuru Mwathani ũgacĩre. Ĩkĩre hinya arĩa magatongoria hĩndĩ macukuru na pressure Mwathani menayo. Ngai ũkĩrwo tũikarie Mwathani ririkana arĩa arũaru gatagatĩ gaitũ. Extend your hand of healing upon them in the mighty name of Jesus. Touch those that have mena mathĩna Mwathani. Tũtue guoko gwaku kikuo juu atĩ no ũkorwo nĩ gũtũhonokia Mwathani ũka nĩgetha ũhute amwe mena mathĩna arĩa mena anxiety arĩa mena depression Mwathani ũkawarie ũndũ mwerũ thĩinĩ wao. Twakĩrekereria moko-inĩ maku tũĩ arĩa Mwathani wĩtongoreirie matihotagwo na rĩngĩ no mahoya maitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Basi nichukue nafasi hii kwenda kutumia kwenda kukaa haha mbere nĩgetha acokio kanitha na ndĩmũnengere nene family yake kwĩ Mwathani na nĩoke haha tondũ nĩaremenya ũrĩa yes I can see behind there before the other families that has said karibu tu hapa mbele kwa sababu ni Elizabeth kapo kwa hau haya thank you muno Elizabeth kipesi yako hanini tumio
kagĩũkana akĩnjĩra nĩamũkĩrirwo nĩ Deacon Lois, na rĩu Ngai nĩwamũteithĩtie akaigua gũthiĩ na mbere, na nĩtũgũcokeria Ngai ngatho tondũ nĩtũrĩga gũkũkia mũthuri wake, na nĩ amũhete hinya we na ciana ciake, na akĩnjĩra nĩegũka nyũmba-inĩ ya Ngai ũmũthĩ nĩgetha dedicate family yake kwĩ Ngai, na nĩgetha nake mũteithio ngona rĩu ambine ha family yake. Koguo karibu sana Elizabeth, na Ngai areka o kũrĩa wendete thĩinĩ wa ngoro yaku ona meciria maku. Tulia matũhoe ena kĩheo. Mwathani tũgũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa ndungata ĩno yaku Elizabeth, ũrĩa wĩhete mũrigo wa gũtua family yake, na akaigua nĩegũka kĩgongona-inĩ gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ na kĩheo na nĩkĩo ndungata ĩno yaku ĩha mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩndoya ndungata ĩno yaku na ndamwamũre na kũrĩ Mwathani nĩgetha ũmũririkane tondũ we no arĩa ma mũtũrĩre na ũrĩa Ngai abatarĩtio nĩwe igũrũ rĩa gũthiĩ na mbere mũtũrĩre-inĩ wake ona ũtungata-inĩ wake wa mũciĩ. Ngai nĩndambararia ndungata ĩno yaku ũyũ ũrehete kĩgongona gĩake na akarũgama na family yake, nĩgetha kũrĩa Mwathani ngoma angĩhamia family yake no thiĩ wa na mbere naguo Ngai tũkũmigie thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩgetha Ngai wĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra na gũikaria family yake Mwathani, na kũmahoke Mwathani, na kũmaho ũthũ ũcio thũ na hinya wothe wa shaitani, na nĩgetha Ngai family no ĩtuĩke ya gũtherema, ciana cia mũtumia ituĩke cia kũrũga wega, ona mũciĩ wao Mwathani mone ũtheri kũrĩa mangĩkorwo monete nduma, tondũ woka Mwathani nĩweheragia nduma ciothe thĩinĩ wa family. Mwathani ndakĩdedicate family ya Elizabeth kũrĩ we, na tondũ nĩmũĩ na ũkamenya mahoya make, ũroigua mahoya make yaku. We dedicate you to God. May God uphold you. Ngai amwe na moko make, Ngai amũtware ta family, Ngai amũrũgamie na mũthereme, na kũrĩa shaitani angĩenda kwĩhanda arohotwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Amen. Thank you so much. Si ni hivyo tu. Asante, ametosheka na hiyo sababu family kwenda gũcokia ngatho nĩ mũrorokete wabici araja nĩ kwenda gũka na family yake macokie ngatho ekuo. Yes, I can see that family that said they would want to come and give thanks to God, na nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa family ĩno maiguĩte atĩ Ngai nĩamekĩire na matingĩhota kuga ũrĩa wothe Ngai amekĩire. Yes, cannot tell it all. Thank you mũno feci andũ na kũrĩa tondũ rĩrĩ andũ a mahota gũkorwo no nĩ mũtumia ũyũ na ngwĩciria na ciana ciake na mũthuri wake nĩo maugĩte atĩ nĩmegũka gũcokia ngatho na maikaraga kũrĩ nĩ Karajie, na tũkĩgwete tu tondũ nĩ wega andũ makĩmenye rĩtwa rĩaku na tũgĩthiĩ hau hangĩ na mbere. Mũrega kanitha ĩtagwo mũthuri nĩ wetagwo Mũrĩgĩ, tũiga tũcokie ngatho nĩ marĩa Ngai atwĩkĩire nĩ mwanake wakwa Ũcio ũngĩ wa Mũrĩngĩra ukwenda gegwe ukegwete rũtho kama hizi kanisa moja kama ni mwenga ati muhimu. Thank you. Kanitha kama kana mgetigirite ndona mukanye tunekera Mũrĩgĩ uge kaundu amari kwa David Mũrĩgĩ wa Mũhu mũtumia wa Ngai na mũtumia wakwa tũkaũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai atwĩkĩire. Praise God. Praise God again. Kwa marĩtwa njĩtagwo Francis Chege wa Mũrĩgĩ kũrĩ maitha. God is all the time. Marita mwako ndĩtagwo Penina wa Mbui kana nyina wa Magathwa, na thomaga kanitha wa ACK St John's Karajie na Mũrĩgĩ
Tugatuke tucokerie Ngai ngatho nĩũndũ wa gũtũkinyia mwaka ũngĩ mwerũ wa 2022 na gũtirĩ igongona rĩkenagia Ngai na rĩa kũmũcokeria ngatho. Nĩkĩo twĩ haha tukĩambĩrĩria mwaka wa 2022 akorwo e hamwe na ithuĩ atũtongoretie na atũrũmĩrĩire. Thank you so much. But I appreciate this morning. Nĩguo mũkĩro wenda gũkũ. Thank you mũno mũrĩge na mũtumia waku na Mwairugo na ciana iria ciahota kuoneka. Karibu na O'Neil nĩgetha kũiga kĩndũ gĩaku hau kĩima nĩgetha tũhoe. Cokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ĩno ya mũrĩge na mũtumia wake arĩa makoretwo makorwo ciao na ũkaria nacio na makaigua matikwenda gũthiĩ mũno mwaka ũyũ matokĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩaragia maũndũ manene kũrĩ arĩa magĩtĩkĩtie. Koguo rĩu andũ aya moka Mwathani na ũhũthũ wao nĩgetha tũmoke makwĩre nĩ wega wĩ marĩa o mekĩire o na makamona na no mahote kũrahara ciana ikahota gwĩka maũndũ ona makahota gũkorwo mehota bamĩrĩ, na kĩu nĩ kĩrathimo kĩnene mũno Mwathani wĩkĩte thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno. Rĩu moe mwaka wa 2022 Mwathani as a family ona brother ĩno ona Mũiru tuona ũhoro ũcio wa kũnyitanĩra ũtũrie ngwatanĩro njega thĩinĩ wa andũ a Mwathani. Tondũ nĩ tũĩ Saitani ndendete ngwatanĩro kana nĩ kĩhiko-inĩ kana nĩ mĩciĩ-inĩ, nĩendaga kũrehe Mwathani kĩoe bamĩrĩ ĩno ya mũrĩge na mũtumia wake nĩgetha marĩa mahoete na ngoro yao mwaka wa 2022 na gĩko kĩrĩa meka na gũka nyũmba-inĩ yaku wĩtĩkĩre kũigua mahoya manyu. Na rĩu ndamũnengera na moko nĩgetha atuĩke ũtheri na hinya wanyu, atũme maũndũ manyu mathereme, kũrĩa mũngĩgwa irima akamũthingĩra, kũrĩa ndume ngĩũka mũtũrĩre-inĩ mwaka-inĩ wa mwehererie, na atũme Ngai mũgacĩre maũndũ-inĩ manyu mothe. Na rĩu mũrĩ arathime thĩinĩ inyuĩ ta bamĩrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Thank you so much for that, Mũrĩge and your family. Asanteni sana. Can we appreciate them? Oh no, I got the megwĩka ũguo. That is very good. Igwe mwekeo nĩgetha mũnyite inyuĩ a Kristiano a Gĩkũyũ arĩa mũchuzaga kana mũthuraga gũka service gũkũ, mũigue nĩ tũkenaga nĩ inyuĩ twamuona wakĩgĩa na hinya wotunga Mwathani atwĩtĩire. Kwa hivyo jisikieni kwamba mmekaribishwa tunapoendelea na ibada yetu. Nidona my friend the chief principal wa Korea Limuru Girls nĩtũrai nake na njĩra tondũ wa community ndekwendaga gũikaraga kũrĩa cukuru, nĩ arĩendaga gũtukana na andũ a community, na nĩ mũrata wakwa twarĩ nake kũrĩa senior chief Koinange Triza wa Mwangi ndũkĩrũgame eha principal ũkakuja tu hapa nĩga community kamenyaga mũnene witũ wa Limuru Girls no na ndathiaga na ihenya principal no ũkoretwo cukuru ũrĩa akaũnyitĩrĩra na akarũgama kuo ũyũ mũrona haha ndũgĩũke haha. Rĩu nĩ aranjĩrire ndathiaga njĩra Wednesday nĩ ndĩendaga gũka tondũ ndikwenda gũkĩhana ta community ndikwenda gũkĩaria maingĩ. Principal ndũkĩgeithia andũ aya maigua. God is good all the time. Otaigua otoguo mwerũ nĩ niĩ principal wa Limuru Girls na ndikarĩte mũno kuo ndĩna mwaka ũmwe rĩu. Mwaka ũcio ũrathirire ũrarĩ mwaka mũritũ mũno mũno mũno, koguo ndĩhotete hamwe na inyuĩ mũno tondũ ũrarĩ mwaka wa gũ-settle down na gũgĩtwara thukuru na mbere na gũkĩgeria gũgĩcoka challenges iria tũkoretwo twĩ nacio. Tondũ nĩ mwaka aciari magire mbia, mwaka covid yokire, ciana citũ nĩ irwaraga covid na maũndũ ta macio o ta marĩa no tũgacokeria Ngai ngatho mũno mũno, particularly nĩ ũndũ wa Archdeacon na clergy ake a kanitha ũyũ nĩ ũrĩa mũtũnyitagĩrĩra na mahoya. Tũkamũcokeria ngatho mũno tondũ nĩ mũtũririkana mũgatũnyita na mũgatũ support. Tuona ta
thukuru wa Limuru Girls. Oke ndĩmwĩre atĩ thukuru ũyũ wa Limuru Girls nĩ wa first, nĩ wa community, andũ a itũũra rĩrĩ, na tũgakena tondũ nĩ ndĩrona mũthuri ũyũ harĩa agĩũka okire akĩnjũra arenda kaingĩre Limuru Girls. Isn't it? Kajabi. Ni Kajabi ka ni Kajahi. Yes. He's our neighbor. He's our neighbor. Ndĩmwĩra mũtigetigagire kũrehe ciana Limuru Girls. Haja mwana akore na maxi njega ũkaũrie. Hati bata wa gũtwara mwana kũraihu kamũtũ. Na nĩ mwaigua ũrĩa kũu andũ mahũrirwo na nakũrĩa Mpeketo nĩ Ramu. Ndo ciana citwaragwo kũraihu mũno nĩ computer. Yes, mũgatiga thukuru wa Limuru. Na first thukuru ũcio nĩ wa aciari a itũũra rĩrĩ na community. Na tũtikoragwo na ubaguzi, no gũka na maxi cigana ngakũhe bomu ũgathiĩ ũkĩanjia kwĩharĩria na kũrehe mwana. Ashidikon nĩ mũrata wakwa mũno mũno mũno, tondũ arĩ nake kũrĩa senior chief Koinange. Nikuo ndaumire ngĩrehwo Limuru Girls, na nĩ atũheaga a lot of support, na ndakenire mũno nĩ kuuga Limuru na ngĩmũkora. So we work together na nĩ tũkenaga mũno. Ashidikon, thank you so much for giving me this chance. Ndĩmwĩre thukuru itũ nĩ settled na airĩtu aitũ nĩ mareka wega, na nĩ tũrahope mwaka ũyũ nĩ tũgũkorwo twĩkĩte wega mũno, tondũ twĩna mwĩhoko atĩ ciana citũ nĩ ikwanjia gũthomwo nginya ngathĩti-inĩ. Nĩ cabinet minister wa education nĩ ũrĩa airĩtu acio mathomete, mena a lot of peace, twĩna thau mũingĩ, tũra receive a lot of support. Ndĩmwendithĩrie kiumia kĩega na Ngai wa muoyo amũthiĩ na mbere na kũmũrathima o hamwe na ithuĩ. Thank you so much. Thank you. Asante sana principal, tumeshukuru kwa kupata nafasi na kuja kutembea Marimu nĩ witũ, koguo nĩ wega. Ũcio nĩ wĩtagwo Kajabi na nĩ neighbor, koguo thengiũ mũno. Rekei tũrũgame nĩgetha tũrehe icunjĩ gĩa ikumĩra menakĩo tũkĩina mawĩko ma
wale ambao wameleta fungo la 10 wakae kama wamesimama. Wewe Ngai mahinda mothe, and that is what we are debating this morning. Na niwe tuheaga hinya wa gukira na guthie mawira na kuma kuri maire maria turutaga tukare icunji giaku gia 10 Mwathani. Na niguo andu acio meka mate na maigua kigo giaku na mahota gwika uguo na gukwihoka na gugweterera. Na riu Mwathani twambararia andu acio na kuri we mawira mao aria marutaga mĩciĩ yao Mwathani witikire kumihe thayu na kumihotanira. Maumagara mathie matikana coke matari kindu Mwathani toni uri rathimaga kumaga kwao na gucoka kwao. Na riu Mwathani uture uri hinya na kihingo kirumu iguru ria miturire yao. Na inyuĩ Ngai aroke murathima na turi amuonekanagira thiini wa maundu-ini manyu mothe. And you are blessed of God. Favor ya Ngai ikara iguru rianyu. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. Basi asanteni ili tuweze kusikia neno kurogama tuine kigo giaku Ngai gituraga na hinya. Tuikare thĩ. Ngai mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Baba mwega, twakĩrekereria tu na kũrĩ we tũkĩmenya Mwathani atĩ maũndũ nĩ maingĩ makoraga ndungata ciaku, ona maũndũ nĩ maingĩ mangĩtũgiria kũigua ũrĩa ũkwenda na ithuĩ mũthenya wa rũcinĩ rũrũ. But Ngai twahoya agũconcentrate na gũthikĩrĩria mũgambo waku nigetha Mwathani mwega wendi waku wĩkĩke igũrũ ritũ, wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo twahoya na twetĩkia. Amen. Praise the Lord. Mwathani agocwo. Happy New Year. Ndĩrĩ rathirai. Nĩngũgatha Ngai o rĩngĩ nĩ ũndũ wa mweke. Njũĩ nĩ twarĩ haha mũthenya wa Kiumia na nĩ tweranaga taking it to the next level, kana tũtuĩke a gũtwara maũndũ maitũ level ĩyo ĩngĩ tũkĩanjĩrĩria mwaka. Na mũthenya wa ũmũthĩ camp and advance na tũkĩrora maũndũ maingĩ mũno marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩgetha tũtuĩke a kũhota gũthiĩ hau mbere. Mũthenya wa ũmũthĩ ngĩenda tũrore mũno makĩria maandĩko marĩa twathomerwo ithomo rĩa kerĩ macio me wa Efeso kana Ephesians mũrango wa 5 twathomerwo kuma kamũhari ga 15 marĩa marauga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio rĩ wĩmenyagĩrĩrei mũno mĩthiĩre na ĩrĩa ya irimũ tiga o ĩrĩa ya andũ ogĩ, na mũtigage ihinda na mũtigate ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru
riu ria gwikaga wega ni undu matuko maya turi namo ucio ri tigagai guikara muritite no muikarage mumenyete uria mwathani endaga gwikwo ningi mutikana rĩo nĩ ndibei nĩ ũndũ ũrĩu nĩguo ũkiragĩria ũmaramari. Bwana Yesu asifiwe. Tukianjĩrĩria kĩa mwaka ũhoro wa ma na rĩrĩa tũraheirwo thimũ ĩno ya kũ break camp na gũthiĩ na mbere o mũndũ ngwenda gwĩtĩkia nĩ woete ihinda rĩaku ũgaikara thĩ we mwene ũkagĩa na ihinda rĩa kũ reflect na gwĩciria maũndũ marĩa ũkoretwo ũgĩka, maũndũ marĩa ũhotithĩtio gwĩka nginya ihinda rĩrĩ, maũndũ marĩa ũrahotire gwĩka mwaka ũcio ũrathirire, na ũgaikara thĩ ĩrĩa twĩtaga stock taking na ũkarora mwaka ũyũ tũ nĩ ndĩranjĩrĩirie rĩ, ndĩrawanjĩrĩirie atĩa. Arĩa maragia gĩthũngũ maugaga ona ũkagĩa na ihinda rĩa kwandĩka resolution ciaku mwaka ũyũ. Ũhoro-inĩ ũyũ wa kũ break camp na kũ advance nĩ ũgĩte na ihinda rĩa kwandĩka resolution ciaku kana maũndũ marĩa ũrenda mekĩke mwaka ũyũ. Kũmwe nĩ gũthondeka, ũrenda gũthondeka kũrĩa ũtaneka wega last year, kũngĩ nĩ maũndũ merũ ũrenda kwanjĩrĩria, kũngĩ nĩ kũrora ũkona nĩ ũrathiĩte kahora mũno ta ũrĩa tũkoretwo tũkĩririkanio, no kauga mwaka ũyũ nĩ ngũ-take risk na nĩ ngwĩka A, B, C, D. O ũmwe witũ ndĩrenda gwĩtĩkia nĩ agĩte na ihinda ta rĩu. Na gĩthomo gĩa gĩthũngũ ndamahe karũgano kanini, ndamera atĩrĩrĩ atĩ hena mũthuri ũmwe wekĩte oro ũguo akĩandĩka thĩ kana karatathi-inĩ maũndũ marĩa arenda gwĩka mwaka ũyũ, na ũmwe wa maũndũ macio rĩ warĩ atĩ nĩ egũtiga kũgucia thigara kana kũnyua thigara. Idea yake kana kĩoneki gĩake na mũrata wake akĩmwĩra mwaka ũyũ niĩ ndĩrenda gũtiga kũnyua thigara, na mũrata wake agĩkĩmwĩra nĩ cikara ihinda inini rĩ, agĩthiĩ he mũrata ũrĩa wake akĩmwĩtia thigara. Ririkana nĩwe wamwĩrire rĩu nĩ athiĩ ningĩ amwĩtia thigara, na mũrata wake akĩmũririkania akĩmũria atĩrĩ, ndũranjĩrire nĩ ũgũtiga kũnyua thigara? Ũyũ mũrata wake rĩ akĩmwĩra ĩĩ nĩguo nĩ ndĩraugire nĩ ngũtiga thigara, no rĩrĩ kana already nĩ nyanjĩtie process ya gũtiga thigara, nĩkĩo rĩu nĩ itaragũra thigara, nĩ kũhoya ndĩrahoya. Bwana Yesu asifiwe. No andĩkĩte resolution ciaku mwaka ũyũ? No anjĩtie gũcihingia? Kana ũra rĩu ũhoyage nĩgetha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩguo ũgatiga biũ? O ũmwe witũ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ arĩa twĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ ndĩngwenda twĩyũrie ũguo na tũrore nĩ resolution irĩkũ tũrandĩkire, nĩ matua marĩkũ tũratuire ma mwaka ũyũ, tũkĩ break camp na tũ advance rĩ, tũkĩambũra hama nĩgetha tũthiĩ na mbere rĩ, nĩ matua marĩkũ tũratuire, na twa matua rĩ nĩ twanjĩtie kũmahingia kana tũrauga twĩ process-inĩ ya kũmahingia. Tũkĩmenyerere mwaka ndũgathire tũrĩ o process-inĩ tũtekũgũra thigara tũkĩhoya o tũkiuga twĩ process-inĩ. Angĩ aitũ nĩ twandĩkĩte matua kana tũtuĩte matua na tũkandĩka maũndũ maingĩ, especially athuri rĩmwe nĩ mekuga atĩ rĩu niĩ ndĩrenda mwaka ũyũ ndĩrenda ngĩage na mahinda maiganu na family yakwa, especially arĩa anini. Angĩ nĩ mandĩkĩte atumia na angĩ atĩ mwaka ũyũ ndĩrenda gũ keep fit, nĩ ndĩrĩũkĩraga ngatembea ndĩciakauga rĩu arĩtwarithagia mũithikiri haraihu kwĩ harĩa aratwaraga mbere. Angĩ nĩ maugĩte nĩ megũtiga, angĩ makauga nĩ marenda kũ enjoy mũtũrĩre thaa ici rĩu mwaka ũyũ tũgũtirĩ na covid nĩ wa kũ have fun. Ona angĩ makauga niĩ ndĩrenda gũtiga kũnyua njohi, na angĩ ona nĩ maugĩte atĩ niĩ ndĩrenda kũnyihanyihia kana gũtigana na mathirĩ mwaka ũyũ. Angĩ nao magakiuga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrenda kũmenya kaũndũ kangĩ kerũ. Video ndĩrĩoyaga kanitha-inĩ to keyboard ndĩrĩthakaga, no ndĩrenda kaũndũ kangĩ kerũ. Na arĩa angĩ maiyũirwo nĩ roho wa Ngai makauga niĩ ndĩrenda nduĩke wa gũteithia arĩa angĩ, na arĩa nao matakorwo mebangĩte mũno makauga mwaka ũyũ marenda gwĩbanga. Ngoragwo niĩ ndĩna kamũbango kega mwĩkĩre-inĩ wakwa wa maũndũ, no ndĩtarekei twĩyũrie atĩrĩrĩ,
kana o mundu we ubangite maundu maku ukirora thimu iria twinayo ati break camp in advance ugibanga maundu macio mothe ni tarora ni hawikirite Ngai ugire ati mwaka uyu nie ndirenda tumiaka hanini to ni mauga ni tukona rucio Ngai enda ithuĩ tuga nĩ tũkonana na tũkauga macio mangĩ no ndĩrenda twĩyũrie nĩ hawĩkĩrĩte Ngai thĩinĩ wa maũndũ macio mothe ũrũkoretwo ũgĩbanga rĩ na macio ũkoretwo ũkĩaria rĩ macio ũrenda ma mwaka ũyũ rĩ nĩ hawĩkĩrĩte Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ wandĩkĩte resolutions ciaku nyingĩ mũno na nĩ njega, kana 3 kana 5 kana 10 nĩ wandĩkĩte, but Ngai nĩ ha ũmwĩkĩrĩte igũrũ rĩa maũndũ macio mothe. Nĩwe last week kana thikũ ici ihetũkĩte nĩ tũkoretwo tũkĩrora Mathayo 25 ĩrĩa ĩraria ũhoro wa maũndũ mega mũno Jesũ Kristo waririe mega mũno tũngĩhota kũmahingia, no nĩ igana marauga kana mahoete Ngai amateithie. Tũrona Jesũ Kristo akiuga atĩ ndarĩ mũhũtu na ndwaheire gĩa kũrĩa, ndarĩ njera na ndwokire kũnjerera, ndarĩ mũrwaru na ndwokire kũnyona. Na tukona hau kĩenda makĩmũria nĩrĩ warĩ mũhũtu, nĩrĩ ũtarĩ na nguo tũgĩkũhe. Bwana Yesu asifiwe. Maũndũ maya mothe matingĩkĩka roho wa Ngai atarĩ hamwe na ithuĩ, roho wa Ngai atangĩtũtongoria, roho wa ngoro citũ. Maũndũ maya no maumanire na thĩinĩ witũ. Tũngĩkorwo nĩ kwĩigĩrĩra tũtigũthiĩ haraihu. Hau twathoma rĩ, ũndũ wa mbere ũrĩa tũrerwo nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio rĩ wĩmenyagĩrĩrei mũno kana mwĩmenyagĩrĩrei mũno, na gĩthũngũ nĩ be careful. Bwana asifiwe. As we break the camp, tũkĩambũra hama nĩgetha tũtuĩke a gũthiĩ na mbere, nĩ haitũ ithuĩ twĩmenyerere mũno. Taririkana ũrĩa twaugaga mũthenya wa Kiumia atĩ twambũra hama na twatuĩka a gũthiĩ na mbere tũgĩthiĩ kũrĩa twerĩirwo, tũtirerwo maũndũ nĩ megũkorwo me mahũthũ mũno kũu njĩra-inĩ. Taririkana hĩndĩ ĩrĩa athigani mathire, rĩrĩa the spies mathire, nĩ makorire nginya kwĩna imũndũ ciiganaga irimũ, na kũu njĩra-inĩ kwĩ mbara tũrĩkorana nacio. Mwaka ũyũ nĩgetha wachieve maũndũ macio ũraugire, he mbara ũrĩkorana nacio, he maũndũ ũrĩkorana namo maritũ, no nĩ haku we ũkorwo wĩ tondũ the days are evil. Matukũ maya tũraikara ti mahũthũ, maũndũ nĩ maingĩ marĩ kuo, na nĩkĩo no nginya tuĩke a kwĩmenyerera na tũhoe Ngai nĩgetha atũhotithie kwĩmenyerera. Tũtirekĩra mask atĩ nĩ ũndũ tũtiĩtĩkĩtie Ngai, tũtirekĩra mask atĩ nĩ ũndũ tũtiĩhokete Ngai, no tũrerwo tũtigaikare ta acio akĩĩgu nĩguo twĩna wĩtĩkio, no rekei tũtuĩke a kwĩmenyerera, tũtwarane na Ngai nĩgetha atũhotithie na nĩgetha tũhote kũ-achieve maũndũ marĩa mothe Ngai atwĩrĩire. Tũra computer handũ rĩ, kana o ũrĩa ũngĩkorwo ũgĩtwara mũrigo kũndũ, nĩ athire agĩkora handĩkĩtwo hekĩrĩtwo kĩrũbaũ handũ njĩra-inĩ hakandĩkwo blocked kana njĩra nĩ hinge, thiĩ na mbere hakandĩkwo do not pass, na hagathiĩ na mbere hakandĩkwo atĩrĩrĩ difficult to turn back, kana nĩ hegũkorwo na hinya wagera gacĩra kau. No mũndũ ũcio rĩ, o ta ũrĩa rĩmwe twĩkaga rĩ, nĩ athire na mbere akĩgerera gacĩra kau agĩthiĩ nako biũ, na athiĩ mbere biũ nĩ akorire hena mũtĩ wa gwĩtĩ ũkahinga njĩra. Atharaũrire maandĩko macio mandĩkĩtwo na coka kana na ikara, agĩkora mũtĩ nĩ ũgwĩte njĩra na ũkahinga njĩra. Na ũhoro ũrĩa warĩ ho nĩ atĩ nĩ athumbũkire mũno nĩgetha agarũrũke, agĩthumbũka tu o biũ, no finally nĩ agarũrũkire. No rĩrĩa akinyaga harĩa aingĩrĩire rĩ, akĩona kangĩ kandĩkĩtwo atĩrĩrĩ I told you. Mwathani agocwo. Akĩona kandĩkĩtwo nĩ njĩra nĩ hinge, hena ũritũ kũgarũrũka na maũndũ macio mangĩ, no we akĩenda gũthiĩ nako. No akinya harĩa mũico agĩkora mũtĩ ũgwĩte, na rĩrĩa acokaga harĩa aingĩrĩire agĩkora I told you. Ndenda kuuga atĩa? Mwaka ũyũ na wa Ngai
na rĩrĩa twa involve Ngai maũndũ-inĩ marĩa tũreka, ũhoro wa ma nĩ atĩ Ngai nĩ aretwaragĩria na gathauti kau kanini kau rĩngĩ tũngĩtharaũra atĩ tũkandĩkĩtwo na ikara, na rĩmwe nĩ tũrĩrũmagĩrĩra maũndũ maitũ ithuĩ ene na ũrĩa twĩciragia, no twaga gũthikĩrĩria gathauti kau Roho wa Ngai aratwarĩria mwaka ũyũ, nĩ tũrĩkinyaga handũ na tũgaturĩrwo. Na ũhoro wa ma nĩ atĩ tũgĩcoka nĩ tũrĩkora kangĩ karatwĩra I told you. Ũrenda nginya gũkinya hĩndĩ ĩyo ũgĩcoka ũkĩyũria mathaa macio mothe wate, mahinda macio mothe wate, mwaka ũyũ as we break camp, as we tũgĩthiĩ na mbere gũikara mũtũrĩre ũringaine na ũhonokio witũ, rekei tũtuĩke andũ a kwĩmenyerera mũno na kũhoya Roho wa Ngai atũteithie kwĩmenyerera, tũgĩtũmĩra mahinda na mathaa marĩa tũhetwo nĩ Ngai na njĩra njega, nĩgetha tũtigakinye handũ tũrĩrwo na tũririkanio I told you. Kaũndũ ga kerĩ nĩ atĩrĩrĩ, be thoughtful, kana wĩcirie mũno. Agana Gĩkũyũ nĩ karaingĩra wega i, wĩcirie mũno maũndũ-inĩ mothe ũreka mwaka ũyũ, tũkĩambũra hama itũ tũgĩtuĩka a gũthiĩ na mbere, rekei tũtuĩke andũ a gwĩciria mũno. Ona nĩ kaba ũtake your time ũkĩrora ũndũ ũcio na ũkĩhoya Ngai mbere ya ũingĩrĩire ũndũ ona ũrĩkũ, nĩgetha Ngai atuĩke wa gũgũtongoria. Andũ a Gĩthũngũ ndĩmeririe atĩrĩrĩ, thaa imwe nĩ twĩkaga maũndũ na tũgakorwo thaa ciothe tũreciria o ithuĩ ene, na tũgakinya hĩndĩ ta mũndũ ũmwe woririe gakuo kandĩkĩtwo na Gĩthũngũ gakandĩkwo atĩrĩrĩ, how to be miserable, kana ũngĩenda nĩ gũthumbũka kana mũtũrĩre waku ũkorwo wĩ mũritũ mũno, na gakauga atĩrĩrĩ, think about yourself, wĩciragie o ũhoro waku we mwene, talk about yourself, use I as often as possible. Maũndũ-inĩ mothe ũkanjia niĩ, mirror yourself continually in the opinion of others. Hĩndĩ ciothe wĩciragie marauga atĩ ũhoro wakwa, tarora mũndũ ũreciria atĩ maugaga atĩ ũhoro wakwa thaa ciothe. Na mbere kauga atĩrĩrĩ, listen greatly to what people say about you, expect to be appreciated. Ĩno nĩ recipe ya gũikara mũtũrĩre miserable. Be suspicious, atĩ thaa ciothe, be jealous and envious. Be sensitive to slight, never forgive criticism. Trust nobody but yourself. Insist on consideration and respect. Demand agreement with your own views on everything. Never forget a service you have rendered. Do as little as possible for others. Okorwo wenda mũtũrĩre waku ũkorwo wĩ mũritũ mũno, maũndũ macio ndathoma na Gĩthũngũ, ũngĩtuĩka nĩ morĩciragia ũhoro wamo, you know, to be thoughtful, kana gwĩciria we mũno, kana gwĩciria we mwene, gwĩciragia thaa ciothe mũtũrĩre waku ũritũhe. Tarora, mĩtĩ ndĩheanaga oxygen nĩ ũndũ wayo, ndĩciaraga matunda nĩ ũndũ wayo, ndĩkaga maũndũ mothe thĩinĩ wa mũtũrĩre. Ũngĩka nĩ ũndũ wa ũcio ũngĩ, ũhoro wa ma nĩ atĩ mũtũrĩre waku nĩ ũrĩagagĩrĩra, na ũhoro wa ma ndũrĩkoragwo na stress, tondũ ũrĩkaga ũrĩa ũreka nĩgetha Ngai hinya wake na ũnene wake woneke. Na rĩrĩa waremwo rĩ, nĩ ũrĩraga ũcio we wakũmbire, niĩ Ngai nĩ ndĩrageririe ũrĩa ingĩhota. Kwaga gũkinyanĩra rĩ, kana ona hĩndĩ ĩyo gĩka, nĩ ũrĩmũririkanagia, Ngai ndeithia, kana Ngai he what it takes nĩgetha nduĩke wa gwĩka ũndũ ũyũ. Hakayana karũgano ka mũthuri ũmwe na kĩarĩ gĩkuhĩ mũno, na kĩarĩ na headline nene mũno. Hĩndĩ ĩrĩa andũ maiguire headline ĩyo makenire na magĩeterera na njĩra nene mũno.
twagĩtĩte when we ask, Lord, what is in religion for me? Kana na Gĩkũyũ Yesu Kristo acokagia atĩa rĩrĩa tuoria Ngai nĩkĩ kĩho gĩakwa thĩinĩ wa kanitha? Hiyo kana ithuĩ twanakinya handũ tũkorio ũguo, na nĩ challenge tũraheo, tondũ mũndũ ũyũ rĩ, kĩhunjio kĩu rĩrĩa andũ maiguire ũguo na makĩigua nĩ kĩhunjio kĩu, othe nĩ metereire. No mũndũ ũyũ rĩrĩa atuire kũhunjia merire ahunjirie akiuga atĩrĩrĩ, nothing. Bwana asifiwe. Nothing. Angĩkorwo ũka kanitha nĩguo kanitha gwĩkire, you will be disappointed. Tamenya nĩ andũ makoragwo kanitha na nĩ moĩ kwaria na nĩ moĩ nginya mũtũrĩre waku na no mekuga maũndũ. Angĩkorwo ũka kanitha nĩgetha kanitha ngũteithie, na angĩkorwo nĩguo bangĩte mwaka ũyũ ũhoro ũyũ, wage kũria what is in the religion ama what is in church for me, wajie gwĩciria for my church. Rĩu to nĩ ndamũkĩrwo kanitha rĩ, nĩkĩ ngũrehe kanitha-inĩ? What change will I bring? Wajie ũtige kuona mwaka ũyũ as you break the camp, as you live practical Christian living, wajie kuona we nĩkĩ ũngĩka ũthamaki-inĩ wa Ngai. You'll be the happiest man. Be thoughtful. Kana wĩcirie rĩngĩ, wĩcirie mũno ũrĩa ũngĩkĩra kanitha, wĩcirie mũno ũrĩa ũgũtwarana na Ngai, wĩcirie mũno ũrĩa ũgũikara thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ ũyũ mwaka ũyũ. And I want to remind you, and I want to assure you, atĩ mũtũrĩre waku no ũkũgarũrũka. Ndũrĩkoragwo always among them arĩa marĩkoragwo magĩ-complain. Ndũrĩkoragwo among them arĩa marĩtũraga mararamikaga nĩ ũndũ wa thirikari. Ririkana ũndũ wa mbere tugire be careful, ũndũ wa kerĩ be thoughtful. Na kaũndũ ka mũico karĩa ngũrĩkĩrĩria nako nĩ atĩrĩrĩ, be thankful. Rekei tũtuĩke andũ a gũcokia ngatho mwaka ũyũ. Rekei tũtuĩke andũ a kuona mĩire. Kamũra-inĩ ga 19 rĩ, ka maandĩko macio tũthomire ithomo rĩa kerĩ rĩ, karauga atĩrĩrĩ, thaburi na nyĩmbo cia Ngai ona nyĩmbo cia kũguna maroho ma andũ, mũkĩinagĩra Mwathani na ngoro cianyu na mũkĩmũhũragĩra kĩnanda. Maũndũ maya matikũhoteka angĩkorwo ũreciria we mwene. No twatuĩka akũrora, twatuĩka akũiyũrwo nĩ Roho wa Ngai mwaka ũyũ, nĩ tũrĩonaga mawega make, nĩ tũrĩririkanaga atĩ ona maũndũ maritũha Ngai arĩ o mwena witũ. Nĩ tũrĩririkanaga kũrĩa atũrutĩte, nĩ tũrĩririkanaga kũrĩa atwĩrĩire na kũrĩa egũtũtwara, na tũtigũtuĩka kana kamwe kaheirwo kahoithie hwainĩ nĩguo marĩ. Aciari akwa nĩ maharĩirie irio njega mũno, ngũkũ na nyama na chapo na indo icio, no gakĩhoya gakĩhoya Ngai nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe pancake hwainĩ wa ũmũthĩ tũrĩe. Hwainĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, amen. Thutha wa kuga amen, aciari makĩenda kũmenya nĩkĩ, nĩ karona irio iria ci metha igũrũ, no karahoya kana gacokia ngatho nĩ ũndũ wa gakĩmera atĩrĩrĩ, kao nĩ gũtheka tu gathekire, gakĩmera atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ndĩrenda nyone kana Ngai nĩ athikagĩrĩria mahoya maitũ. Bwana asifiwe. Nĩ karona nĩ ngũkũ ciĩ ta wĩyũrie mũthenya wa ũmũthĩ kana wanatuĩka ta kana gaka. Nama nĩ ũĩ ũrĩa Ngai agwĩkĩire na nĩ wonete, no hĩndĩ ĩrĩa gwakinya we ihinda rĩaku rĩ, rĩa gũcokia ngatho rĩ, rĩa kũruta gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 rĩ, ũkahana kana gaka. Nĩ ũramenya ũrĩa Ngai agwĩkĩire, no ũgĩũka ũkaigua kwenda wone kana hĩndĩ ĩrĩa ũroka gũcokia ngatho, hĩndĩ ĩrĩa ũroka kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 rĩ, nĩ wĩyũragia kana nama gĩkĩ nĩkĩo gĩcunjĩ gĩa 10. Korwo nĩ Peter ũrũgamĩte harĩa rĩ, Petro thĩinĩ wa Bibilia rĩ, ũngĩtarota Anania na Safira kana ũngĩtarwo ha? It's a challenge kũrĩ ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũtuĩke andũ mekũmenya gũtiramakania kaũndũ kau nĩ kanini atĩa, no ũhoro wa ma nĩ atĩ nĩ Ngai
ogwekeire na it's your obligation kana nĩ haku we ũrore maũndũ marĩa Ngai agwĩkĩire na ciĩranĩro iria kwĩrĩire. Ũtige gũtuĩka ta mũndũ tu wa gũcomplainaga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa matekĩkĩte, no ũtuĩkage wa kuona maũndũ marĩa mega Ngai agwĩkĩire mwaka ũyũ, na ũtuĩkage mũndũ ũrahota gũtara irathimo ta ũrĩa twĩrĩtwo. Na thĩinĩ wa Thessalonike 5:18 tũkaririkanio, give thanks in all circumstances. Mwaka ũyũ papas kana twaitua rĩa gũcokagia ngatho thĩinĩ wa maũndũ mothe, tondũ maandĩko marathiĩ na mbere magatwĩra for this is God's will for you in Christ Jesus. Ũguo nĩguo Ngai endete na ithuĩ mwaka ũyũ. Be careful in everything you do this year. Be thoughtful in everything that you do this year. Na kau ka mũico nĩ kauga gũcokagia ngatho mahinda-inĩ me mothe. Ndekie na karũgano ka mũico karĩa karauga atĩrĩrĩ, mũthuri ũmwe resolution ciake cia mwaka akĩandĩka atĩ mwaka ũyũ niĩ ndĩrenda gũkenagia mũtumia wakwa. I just want to be putting a smile on her. Akĩra ciana ciake ũguo. Na mũtumia akĩigua wega mũno. Mũtumia akĩũrio, "Ewe resolution yaku mwaka ũyũ rĩ, nĩ ĩrĩkũ?" Mũtumia augire atĩrĩrĩ, "Ndĩrenda gũteithĩrĩria mũthuri wakwa nĩgetha ahote ku achieve resolution yake." Praise the Lord. Mwaka ũyũ resolution yaku nĩ gũkenagia Ngai, nĩgetha Ngai nake agũteithagie nĩgetha ũmũkenagie, kana resolution yaku nĩ ĩrĩkũ? Ngai arotũteithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Nĩ wega mũno evangelist tondũ wa gũtũrehere kiugo kĩa Ngai na njĩra ta ĩyo ũguo, na Ngai arotũteithia kũririkana kũmũcokagĩria ngatho na gũtara irathimo kimwe kwa kimwe tondũ indeed nĩ atarathimĩte. Na rĩu tũgĩkindĩra ciugo icio twarĩrio nacio, nĩ tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo twarehe manja nĩgetha tũrehe matega maitũ o tũrĩa tũkwĩharĩirie. Yeah.
tũhete na makĩria toguo twarehe indo ici nĩgetha ihote gũtwarithia wĩra waku na mbere. Ũcio ciamũre no ũcitherie na nĩgetha itungate wĩra-inĩ waku. Na andũ aku arĩa matambũrũkia moko mao Mwathani wĩtĩkĩre kũmarathima nĩgetha matikananyihĩrwo marĩ ũtungata-inĩ waku. Nĩũtũrĩte tũkanoke nyũmba-inĩ yaku moko matheri. Rĩu twakĩneana ici ũcirathime wega nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Basi tuketi kidogo tu, tuko karibu sasa tumalizie. Maũndũ manini marĩa twĩnamo ma kũmenyithia. Confirmation classes no irathi na mbere. You register with our evangelist. There will be a PCC meeting kona kĩama gĩa athuri a kanitha mweri 20 mathaa ma 5. Athuri arĩa mathiaga kĩama kĩu metĩkĩre kũnũtio ũguo nĩgetha tũke tũcire maũndũ marĩa makĩrĩ ma mwaka ũyũ na nĩgetha tũhote kũmũhe direction ya mwaka ũyũ. Mothers Union Dinner Fellowship will be on Thursday 20th June, January at St. John's Karaji. The registration ya Mothers Union no irathi na mbere arĩa mekwenda ũhoro ũcio mone Immaculate nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Pastoral visit iria tũthiaga nĩ tũgũcenjĩrĩria February na nĩ tũgacemania na department leaders na cell group leaders kanitha na kũbanga mũthiĩre witũ wa na mbere twĩ mũtũ ũmwe mwaka-inĩ ũyũ wa 2022. Koguo arĩa matongoragia department ciothe the executive manũtĩ mweri 29 thaa igĩrĩ cia rũcinĩ, only a 1 hour meeting and then we forge our way forward. Kama retreat ya Romeo ĩgakorwo kũ mweri 29 January gũkũ All Saints ta inyanya na nĩ matũmerĩte maũndũ macio maita merĩ matatũ. Koguo athuri metĩkĩre kũigua mwĩto ũcio na ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega. Gwĩciria maũndũ macio tũtirĩ na maũndũ mangĩ maingĩ ma kuuga mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ Edward Kajabi nĩ acokirio wĩra-inĩ wake warĩ leader mweri 8 ũrĩa hĩndĩ ya mũthenya wa dedication na koguo nĩ tũkwĩra Ngai thengiũ nĩ ũhoro ũcio na Edward ndũkĩrũgame o hanini tu. Can you appreciate God for the Edward? Basi karibu mzee, na mimi nashukuru imekuwa maombi yangu ya miaka mingi na wish ahore community okona ya mbere. I will talk to Nigga Kelly about macio mangi, but this far we thank God for the same. Gwĩciria tũkiuge Ngai akĩrĩ mwega na nĩ gũtwarithia na mbere mwaka ũyũ atuhete hinya wa gwĩka ũguo. God bless you so much indeed. Can we all stand for final prayers? Wakugatha Ngai tondũ wa tha ciaku as we break camp and advance, and as we live a very practical Christian life, mũtũrĩre ũkĩaria tondũ tũtuĩte andũ aku nĩgetha mũtũrĩre witũ waragie twĩ gũkũ thĩ nĩgetha tũkauma thĩ ĩno andũ makauga nĩ kũrĩ andũ magerete gũkũ thĩ na magĩka maũndũ. Tũwoya andũ aku moko-inĩ ma ya wiki ĩno ningĩ twambĩrĩria matwarĩre Mwathani ũmagitĩre kuma kũrĩ mĩtino yothe ona wara wa caitani ũrĩa ikwatũbangire wiki ĩno ĩkorwo ĩ wiki njega ningĩ ya kĩrathimo na watũcokia mũthenya wa kiumia andũ makenete na kagĩa na another opportunity ya gũcokeria ngatho gĩtũikarie no twĩke wega nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani na Mũhonokia witũ. Rĩu naguo ũhoreri wa Ngai ũrĩa
ũtangĩmenye kũrĩa ũtariĩ ũroikaragia ngoro cianyu na gwĩcia kwanyu nakuo nĩgetha mũtũrwo menyete ngero mwendete onake mũrũ wake Jesu Kristo mwathani witũ ningĩ kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩroikarania hamwe na inyuĩ na kĩinũkanio nenyu kwa mĩciĩ-inĩ kuma na hingo ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ. We get the recessional hymn. Nĩekũndongoria Mwathani nĩruo rwĩmbo rwitũ rũrĩa tũkuma naruo na mũgĩe na wiki njega ya kĩrathimo.